Thiko ya kere kuma mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga kwanĩrĩra nyota wa gũkahũranĩra giturwa kia mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AU. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ yumĩrĩtie kwanĩrĩra ũnyiti mbaru wao kũrĩ itua rĩrĩ rĩa Odinga, makĩmũgweta ta gũkorwo arĩ we mwagĩrĩru mũno kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kumana na ũmenyo wake maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria wa Kĩafrika. We want Raila Odinga as chairman as early as yesterday, and this is our baby. We will do it. We will carry it. We will support him. We will do whatever it takes to support him. And it's part of the agenda that we'll discuss tomorrow. Start now from today, acknowledging Raila Odinga as the chairman of the African Union. His victory will not only be his own remarkable achievement, but for the country and the region as a whole. Makianĩrĩra ũnyiti mbaru wao kũrĩ Odinga, mũhũri mũcarica mbunge-inĩ Silvana Sosoro na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala maugĩte mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atĩtie gĩikaro kĩa ambunge na maseneta othe a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mũthenya wa rũciũ nĩguo gũkindĩra ũnyiti mbaru wao kũrĩ Odinga gũkahũranĩra gĩturwa gĩkĩ. A part of the agenda and part of the thing that we seek to endorse, or we seek to discuss and also hear the views of the members of parliament from the Kenya Kwanza, is the candidature of Right Honorable Raila Odinga to the African Union chairmanship. Giturwa gĩkĩ kĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ gĩikarĩirwo nĩ Mustafa Mahamat wa bũrũri wa Chad gĩkanĩrĩrwo gũkorwo theri mweri-inĩ wa ĩtandatũ mwaka ũyũ, noguo kũruta mweke kũrĩ arĩa marakinyotera gwetha ũnyiti mbaru mabũrũri-inĩ ma Afrika. UDA ĩkĩanĩrĩra kũrũgama mũhari wa mbere harĩ kũnyitĩrĩra Odinga na njĩra ciothe. Specifically the ruling party, UDA, we have decided to put our foot down and support Raila Odinga from the sky, on the land, in the sea, whichever place and whatever avenue that we may be having, we will put our resources to support the candidature of Raila Amolo Odinga. The UDA party is objectively mindful of the need to come together as a country to hail his decision to seek the position of the chief executive of the African Union Commission. Ĩrĩa yona kũrĩ ũguo nĩ mahiũkire gũteanĩria riboti atĩ maranyita Odinga mbaru nĩguo kũmweheria ũteti-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, makiuga itua rĩrĩ nĩ rĩa wendi wa bũrũri kũnyita mbaru ũmwe wa Kenya nĩguo kũrirũkia bendera ya bũrũri ũyũ. Hata kama yeye ni kiongozi wa upinzani, hatumwangalii sasa hivi kama kiongozi wa upinzani, tunaangalia Raila kama mtoto wa nchi yetu, kama kiongozi wa nchi yetu, na tutamuunga mkono kwa ile azma yake ya kutaka kutawala na kusimamia African Union. There is nothing like Kenya Kwanza. In fact, when you go to Addis Ababa, you can't talk about UDA or ODM. When you go to Cote d'Ivoire, you can't talk about ODM or UDA. You will say that a Kenyan is at the helm of the leader of AU as chairman. And that is what we are talking today here. So we want a Kenyan to lead. It will put our flag high, and Raila Odinga fit the bill. Gĩthurano kĩrĩa kĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ kuma kũrĩ Musa Mahamat kĩharĩirio mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte nĩguo gũkũrana na ũgatongoria kanjũ ĩno gwa itina rĩa mĩaka ĩna yũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.